kuria Island ni guthuku muno Jogoo hihinyitwo muno nginya riera ritirahetuka ni maabitha a borithi Likoni Road icio nicio ndagera rucini ndageria kugera Outer Ring riu nginya ndaumania kuhiukira Outer Ring yani kuhana ta ndirathie na kuria Mombasa Road kana gwitagwo ta Kitengela tondu riu ni uthiire Outer Ring uthiire nginya haria hari Taj Mall ucoke uruge iguru ria Mombasa Road uingire na kuria gwitagwo Inland Container Depot ugerere thutha wa Mombasa Road riu na kundu rathi ukionaga riu nyamu cia githaka riu ni nyuma mugendi rucini ndu manoga muno tondu riu ndagithi ngiona nyamu cia githaka kuria Runyanjara-ini ndoka Southern Bypass ndoka ndanyita barabara ino ya Lang'ata ndahura roundabout ya haria borithi-ini ya Lang'ata ndagera riu Kibira thiini riu ndoka ndaumirira haha Prestige uko Guoya ya Center ndia kiumirira haha Rugongo riu no ndagiuka no mundu ta mdosi witu kuria kwa TV Lincoln Jogu aretha njira na guku Rwaka hatite na ku mena karithi na karithi na ku ni kuru muno maabitha borithi ni maigite nyambo nyingi muno na to nyambo deployment iria ikuo ngwiciria maabitha borithi ri ni ndona marori kihiri maingi muno maabitha a borithi methaite kibara mohete nyamu iria mohaga maguru moko nuna muthigari uria ucemanagia nake nginya ukaigua guoya na ni ndigagwo tondu Shesheni hakuhe nawe.